Akiaria thutha wa kugĩa na gĩikaro na magavana a kaunti ici ithatu iria igomagĩrwo nĩ wagi wa mbura, Minister wa Maĩ Simon Chelugui augĩte nĩ ũndũ wĩ kĩeha kuona mĩhang'o ya kambuni ya maĩ ya Nolturesh ĩrĩa yambĩrĩirio nĩ thirikari na muoroto wa kũhe aikari gĩcigo-inĩ ici maĩ nĩ ĩthararĩte. Because Nolturesh has demonstrated inability to service 100 million shillings, this facility is threatened. Magavana aya matongoretio nĩ Kivutha Kibwana wa Makueni makĩranĩra kũnyitanĩra na gũtigĩrĩra kambuni ĩno nĩ yariũka, makiuga ũtongoria mũũru na ungumania nĩ mamwe ma maũndũ marĩa macangĩire kũhagũra kambuni ĩno ya Nolwasco. Because it's really a win-win situation and it's doing something so that we don't give a bad example to the rest of the country, that we can start little wars and ethnic wars around the question of water. We have water. It is the management, it is the injustice, it is the corruption that is creating all these messes we are facing. No na kũrĩ ũguo, Chelugui augĩte makinya mahiũ ma kĩwatho nĩ megũtacũkĩrio arĩa othe maungumirie mbeca kambuni-inĩ ĩno. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.